Ni mutugo wa andu aingi kumenya thiomi itiganite makiria riria mundu ekora bururi-ini wa ugeni niguo kumenya uhuthie njira cia kuiguana na aria akora. Na uguo niguo muthika Furuiji Payaro ahotire guthoma na kumenya ruthiomi rwa Ugikuyu thutha wake gutumwo agatungate mwena wa Nyiri. Mwaka wale yali ine ndakinyire Ugikuyu ine kuria tetu. Nakuna ndio tumu ndiigua la kendore. Nekuga hano mwaka tuigwane na andu haya. Andu haya le. Ne maragia lenguizi yao na newega. Leke ingerie. Gerie kumenya kendo kenini. Kekonya ine lenguizi yao. Na rogano rwa Agekuyu. La corena mondo mange mondo avataire kumenya agatonya bururi unge yendare mugeni kabiza hedino gutiare mafuku maingi magikuyu na uguo kwari kuritu kumenya ruthiomi ruru ona gutuika kwirutaniria gwake na wendi wa kumenya ni kwa muhotithiria guthoma agiteithiririo ni fatiri umwe wa kiungano gia consolata tutiare mabuku maingi ma Ugikuyu endeyo gutiare Mabuku gutiare. Nequare dictionary e a fada homo et a fada cagnolo e a consolata. Dictionary erena una dimosi a Ugikuyu, erena andetu iri areu, ando matio dagera, e aren jega. Niendare naewe, tondo itiare copi ninge. Bishobu ni erutire uhoro wa kwari ya Ugikuyu ni undu wa kwenda gutungata ti kwari ya Ugikuyu ni tondu amenye okwaria no niguo hataye kwaria na andu othe twana atumia akuru ona athuri akuru niguo akahota kumatungata wega na rwario ruria maraigua giki nikio kiari kiambiriria giake gia kuingirana na kuiguana na andu agicigo giki na guku gugituika mucii Thutha wake guthamirio mwena wa Nyahururu miaka-ini ya 70, utungata wake ukigomirwo ni moritu kondorita kuona gutiari na makanitha maingi mahinda-ini macio na ekuraga akioha thabari ya makiria ma kilomita 30 agithiururuka niguo akinyiria andu aria atungatagira na aroiga ataukiirwo ati ritana riri ria ubatiri rikoragwo na uigiririki wa mwanya. Nie no njuge a patria itu. Ma menye ateando ne makenaga gutuona na kuona patre ne makenaga reu idue ne tobataire koehana o gerekanu eria ereho eta patre tigo akunorirwo ta muthikabu mwaka-ini wa 2003 na uyu ti undu arotete kana gutanya o ta mundu oro wothe undu uyu ukimuinainia kuona giki ti giturwa kinini sandiana na ricidia we we tiga we te oro murito we gatuika bishop we oro murito monokwanja ende iria njeriro ate de bishop re menamberiri kuina ina we tiga we ti oro mohodo responsibility ere do ina responsibility mbere angai Bere ya kwa muro wake, Payaro atungatite guko bururi-ini gwa itina ria miaka 40 ari batiri na thutha ucio niguo akunurirwo ta muthikabu wa diocese njerũ ya Nyahururu wira uria arutire gwa kahinda ka miaka 8 na thutha ucio akihuruka wira ona gutuika utungata-ini wake ni ahutitie andu aingi amwe ao makimugathiriria ni maundu maria akoretwo akinyita itemi matura-ini na makiria aria mari na mabataro akiona andu maikarite wega na matari na bara na matari na thina ona uriku yaigua akenete muno nake ukona ni aracanjamuka ni muthuri mwega na ni akona thina muingi riria onete muthini na thina tondu undu ucio ni ahuranaga naguo kinya ndaika ya muicio ando ne amuchie tigo magwichira enderia makamenya ate joye kuyo aninire ona gutuika ni kionje makambere iria gothaka gutheka
kunjera maundu na ngenaga muno Wenyihia wake na kuiguana na andu akuma kundu na kundu oro hamwe na wiheani wake ni kuo gutumaga akorwo ari kiguciririo kuri andu aingi ona atigite wira wa uthikafu Udurea bishop ana tuguciririria kana kuguciririria raia muno kana a kristiano ni uhoro uci wa wendo wendo wa kuonania ati ndari na muthutukanio uhoro wa kwenyihia mu kristiano wenyihetie muno rugano rwa muthikafu muhuru kuwira Luis Payaro rukoragwo ruhana kihembe kia uki ati owaikia kiara uigwa uthie na mbere na gucamacama Nungu nita kugate omudurea wamu kuhiriria aiguwa wabuthi nabere na kumudhikiriria kumanagia na kirina kiria aheanaga ya kushoka niliria do ya kuhujia dhayo o hamwe na wedo. Girifotele Inoro TV kumatao ni anya Hururu County ni Laikipia jitaguo Peter Mwangi.